Wabici nene cia thirikari ya kaunti ya Nairobi cia City Hall nĩkuo Ngabana wa Nairobi Johnson Sakaja agomithanĩtie gĩikaro kĩa mbere gĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo ũkinyanĩria wa ũiguano ũrĩa wekĩranĩirwo kĩrore nĩ thirikari ya Nairobi na thirikari nene tarĩki 17 mweri mũthiru. The agreement was taken through public participation on the 26th of February at Charter Hall, on the 27th in the 17 sub-counties. The members of the public overwhelmingly support this because it's about service delivery, and the Assembly passed it subsequently on the 1st, I think the 1st or the 2nd of March at the County Assembly. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe andĩki a karu na maabitha anene a thirikari ũhoro wa mũiyũro nĩ ũmwe wa agenda iria ciguanĩirwo gwĩkĩrĩrwo. The cooperation agreements looks at certain areas. It looks at roads and infrastructure. It looks at housing. Of course, the river regeneration coming at a time when we've had quite a disaster with flooding, legal and governance issues, environment as well, which are all, we need working teams. Kamĩtĩ ĩno nĩ yũmbĩte kamĩtĩ ingĩ nini ithathatũ iria ihetwo wĩra wa kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrabatarania o hamwe na gũthondeka bajeti ya mĩtaratara ĩno. This structure has two tiers. We have a steering committee that is chaired by the Prime Cabinet Secretary and has cabinet secretaries and representation from Nairobi County. And we have this implementation committee. The implementation committee, if you've gone through the coordination or rather the cooperation agreement, is really the engine of getting things done. Kamĩtĩ ĩno ya hamwe ĩbatiĩ gũcemania rita rĩmwe mweri, no gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ maiguanĩire atĩ nĩ marĩkoragwo na cikaro o ta ici mũthenya wa Jumatatũ nĩguo kũrora makinya marĩa makinyũkĩtie na kũrũmĩrĩria ũkinyanĩria wa maũndũ marĩa maiguanĩirwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.